no njitikiria gucokie imwe kwa imwe nginyagia kure mwena wa Munyoro kuria Waweru wa Nyambura ari na ndereti ya mwanya na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua. Angikorwo Waweru ni uranyamukira imwe kwa imwe, mwaro uri kuri we? Good, nitwacokereria imwe kwa imwe kuma mwena wa Munyoro. Ni tabarira ya Kirirembe. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwaini wa muthi. Twina mutongoria wa kiama kia DCP na munini wa president wa keri rungu wa gatatu rungu rwa gatiba ya wa keri rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Your Excellency, ona mbere ya tuthiite kuraya na mbere ya ngurite ciuria iria ciroka kuma kuri mwirorerire, nitukwaragirirĩa uhoro wa irio no uria ciraitangagwo kuria Gatundu. Tondu mbica icio twi nacio Regina ni aratuthakira nicio ciriera-ini kahinda-ini gaka. Wa mbere wona mbica icio niki kirokire ngoro-ini yaku? Wanyambura ni kuigua uru uturwo ngoro yakwa ikainama ati Mugikuyu mundu wi gitio, mundu wirutagira wira, mundu wendete kuria thithino yake atikitwo le Ruto agatuika muthini agatuika muhoi, ati Ruto aratuma andu maite mucere andu matharane tirini ta ngurwe nigetha tuthekerere. Ni ngoro yakwa ni nyinamu na ngaconoka muno ndi mutongoria guku kirima-ini na ngaigua atongoria aya itu ma PS na ma minister na ma MP amaceraga na Ruto ni matwikite uru muno tondu maratuma Ruto atuthekerere, tugathekererwo ni nduriri iria ingi andu makarigwo kai Mugikuyu atwikire ki tondu riu marauga Agikuyu aya no mbeca mendaga, maheo mbeca no kumira makumira mucemanio matiri murugamo, aya tukamagura ta mandathi. Andu aya riu wona uria maratharana mboco, ona uria maratharana mucere, na ndirakirwo iyo marekirite specifically PS yetagwo Bianco marendaga guconorithia Uhuru wa Kenyatta kwao Gatundu. Nie ngoro yakwa ni nyinamu, ndina kiha kinene muno, no ngwenda kwira andu aitu atiriri gutiri mbura etakiaga. Ngai uri uri muoyo egiti-ini na kunyararwo thura turanyararwo ta nyumba ndeto icio ni gukinya mwisho. Nyumba ino itu ni kurugama ringi, nyumba ino itu ni gutherema. Ngai ni agututeithia na ni ngumitongoria nyumba ino itu tuone thirikari tucokie gitio kia Mugikuyu. Mugikuyu are kwendie macani make one kindu agurire thiguku, are ku endie kahua gake one kindu agurire mwana wake nguo. Mugikuyu atige guthii kwa raini kuheo basari erihire mbeca atware mwana wake wa cukuru. Mugikuyu etikirio eke biashara one mbeca ahe mutimia wake mbeca atakumira uria gwika nacio. Ni hau ni hondi ni riu ni ihoya riakwa na njiri andu itu matigakue ngoro. No mbere atukinyite hau muhecire kaindi-ini gaka gwi kundu kwina ng'aragu kaunti-ini ino yanyu ya Nyeri kuria Kieni ni kundu kugumagirwo ni ng'aragu, wacoka gwitu Kiambu kuria mwena wa Ndeia kundu kwina ng'aragu, wathi Murang'a Ithanga he andu tukoretwo tukiona makiheana mboco mucere. Mheshimiwa Beti wa Maina, I mean kaindi-ini gaka andu mena ng'aragu ri meke atia muheci? Atiriri Wanyambura, irio Gikuyu-ini iheanagwo Ndeia, Karai, Atuanyaga, Kakuzi, Ithanga, Mbere, Kieni, Mbere, Tharaka na andu na hetagwo Gatung'ang'a. Mboco ici iraheanwo ni wa maboco ri na andu acio angi maraheana Nyandarua, Murang'a kuria itagirire. Tanu ungirora kuria kwa Ruto ri hindi ya thiguku Wanyambura ri umenye mundu ni atunyararite ri ni atete andu thiguku. Gakunia kabangitwo wega ga kilo 10, gakunia gathaka gagekirwo kilo 2 cia mucere, kilo mitu 2 ya ngano, mitu 2 ya mbembe, cukari uguo kilo 10 ikabangwo wega kaundu kena gitio. Andu makara-ini mahoka mundu akioyaga na gitio agithiaga, mundu akioyaga na gitio agithiaga, mundu akioyaga na gitio agithiaga. No guku gwitu ri ni gutumena ri na gutunyarara ri na kwenda gutuconorithia hendu riri iria ingi nigetha tuoneke twi kindu takataka, ati gutire kindu kingi twina kio no kura twina nyingi. PS akanengerwo itiri andu thi nigetha matharane na makoya video magatuma. Ni Wanyambura dio idigiuga atia nie ndierigite kurira maithori ndiraitire ithori thona video ni kuigua uru
ati kuu nĩ Gatundu kwa Uhuru wa Kenyatta, kwa Jomo Kenyatta, ati nikuo andu marathie guconorithio ni ma PS matumitwo ni William Ruto nigetha nyumba itu iconoke. Ni njiguite uru muno muno muno, na nie ni ndahoya andu aitu ono ko mena thina mehe gitio. Good. Tutikameno tucoke twimene. Good. Ndareka kau kahituke tondu murata wa gibindi giki witagwo Jiji Kagombe au araririe oria woiga na marakara macio winamo na niki areka kwa Ruto ni okorwo ni ararakarire Kagombe ri mundu ri ekaga ungirakario ni undu to cio ri uri andu aku maraconorirwo ri oko ni view mutongoria wina ikiro iria tukoragwo nacio ri angiretire press conference ni aretire au no kuraramikire araramika then tiwega oguo tiwega angiraugire ni William Ruto giconoko kiria weka andu a Gatundu mwina PS kuma umuthi uyu ndigakuma thutha tondu waconora nyumba itu na ndikenda utongoria waku na ndigakuhe kura na ndigagusupport. Uguo niguo tungiramenyira ni mundu rume. Good feedback. Na MP Wothaya na nwacokera ha gibindi-ini giki makiria kiugo horo wa MP Wothaya na no ukoretwo kiuga atiriri makiria riria itharikira riu yahanikire uigira ni mubunge wa Murang'a Mheshimiwa Betty Wamaina no wakuhurire o wa Murang'a na murume niyo mabangire nao aya niyo monanagia njira Mukamino Wothaya wa matingano wako na wa Naina aya niyo meranagira mwenda kuhura andu aya hitukirai haha kanitha uyu uri wiha kanitha uyu wi haha mubango ucio wari wa abunge aciothe uyu wa guku gwitu na muka nacio atatu niyo mahurithirie andu ao na nie ngoria wa matinga atiriri mama wa hura andu aria makuheire kura Mukami na kwanyu ni Wothaya kairutwa mukinyitia kari kirutwa mwikire ati no mugaruke andu anyu aria mamuheire kura Mukami na maituguno wa kanitha wa PCA arekagere ati mama no muhenio ni Ruto muhetu besha mubange bara kuhura andu kanitha-ini kairutwa mukuire hakiri kayarikia muheire tondu ni twaturaga nake na ndakiheire tondu korwa mundu waikaranagia nake agakunduka take ni ndingia kundukite kayariki ni bara iri kwino mwarehe gikuyu-ini niki kiratuma muhure nyumba yanyu niki kiratuma muheo besha ni Ruto muhure atimia na ciana niki kiratuma muhurwo muheo besha ni Ruto munyarire atongoria gikuyu niki kiratuma muconorithia andu a Nyeri muconorithia andu a gikuyu-ini niki gutakoragwo bara kwa Ruto niki gutakoragwo bara kwa Baruya urona kundu kurarwo kwa Jaruo urona Baruya ikirwa urona Githii kirwa Ruto araruithia bara tu gikuyu-ini ni undu andu itu kwenda besha atongoria itu mendire besha wa Nyambura ati mangiheo besha iria ciraigana mundu nwendia nyina ati muraheo besha ni Ruto mukarehe bara kwanyu gikuyu-ini gutire kundu kungi bara irwagwo ndironire haria Thika muheshimiwa wa Thika mohete atimia itambaya cia atimia Mothers Council atimia mena ibini mekirite nyamu iria citagwo skin tight mokae kuhurana kuu kanitha-ini Ruto ekaga maguru uguo ndiukana wamonire uguo niguo ekaga riria akenete ona agikuyu makihurana kanitha-ini makiuganiriria gikuyu na ni president ekaga uguo ni gukena ni atu heshimiwa ya dio ngekate na ibi ni na dio muri andu a muthemba uriku mwanyararithia nyumba itu bururi mugima ati ithuĩ tuonekaga turi andu a bara muheagwo mbeca itari na kuria ire na mwina mucara mukamenithia nyumba yanyu heru hari Kenya ngima mukamenithia nyumba yanyu. Good feedback ya mwisho mirango yanyu ni mehingurire kiama kia ODM kana ni muhingite meri yanyu ni njihoru no gukura tigetie gukura ithuĩ twi sawa mundu kwenda gukoke mundu makwenda kuinuka na Ruto ri mainuke hamwe ODM hatire kiama ne kiraga yunukania ni twanderete Jaruo ngimwira Ruto ajirire ni kiama giki agatiga kirayukania arathire anyita Joho na andu a Coast aramera ehutai aranyita Oparanya aramera ehutai na cio Jaruo aracigania maita meri kigayo kena maita maigana mana riu ndona Jaruo makiuga atire wanga niguo ni mahuraga ndaingatirwo ati ndijugaga shares nindetagiria andu akirima shares na ndametagiria and I have no apologies tondu twaikitie kura na kwi maundu twaiguithanirie na Ruto twagirwo ni kuheo no mwe wari andu automatikaingatwo wira akajia ko maingatanga ugaca nie ndetagia kiria gitwigie ndona Wanga akiuga marenda shares 50% na manyingatire ni ati ndetagia shares igitirio mugikuyu ri ni mahitia no Jaruo magitia share ti uru Baruya magitia share ti uru kaithio twatwikire ki
na ngonaga ati governor kika kiuga ati Gachagua ati mukabira to ni njitagiria andu aitu indo ciao uguo niguo kihika rauga ati nyende mukabira ni kuuga atiriri andu aitu ri manengerwo kiria kimegie wanga tondu ni auga maheo cia 50% ri maraga kuuga ni mukabira niki gutiri andu matendete andu ao Nyambura na ni mahitia makwa ri ni kwenda andu aitu na ndi mugikuyu ndiagirwo ni kwenda andu aitu wona mbaru cia cia andu ao manyitanire makahurwo ruhi githike andu ao manyita tareke ngwire umenye wa Nyambura andu aitu nitwakigire ichungwa rathiri araugiriria minister wa Githii na PS mokarijini rauga matiramenyora mareka Githii kiracemania kirauga mutikahutie mundu ucio karijini iracemania irauga mutikahutie mundu ucio ithuĩ rĩu tuhuraga andu aitu ithuĩ turi wa mahitio ra waherio no wa maboko akahure muka riu twahenagia andu aitu mahure andu ao no gutire kabira ngihuraga andu ao ichungwa arakanirio ni Githii arerwo tigana na mundu witu thiu kahure mundu wanyu arerwo ni karijini tiga kuhura PS witu thiu kahure mundu wanyu ithuĩ no ithuĩ twakigire riu twatuhuthagira kurwa ithuĩ ene na kuhura andu aitu. Good. Mwesh, ukoretwo ukirwo atiriri ati mutire na hakiri na mutire na mibango ya bururi. Reke twambe tuikirie twacokereria ri twarire maundu macio tuone hakiri cianyu cikinyite ku mibango yanyu nigetha tutirihe. Etigwa? Sawa sawa. Aya, uragia ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio ni umira Wow, na we nama. Aya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigwe. Aya, nyina akambori nyuma moto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the hari nacio digaru. Tena ikire hakuwe na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya taito. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Star Floor T7. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Bururi no guthakara urathakara ritwa ni ndagitari George Waciuri na twina gikeno Optiven twina mugundu witagwo Celebrations Gardens hakuhi na Gitegera town kana mukawa wa GMC kuria Gitegera na ta uguo tu twina property thaka muno iretwo Thika Heights kilomita 1 tu kuma highway kunu ake makorofa maku gorofa 15 twikuria na nyuki kundu kwa watalii kunu kugura eka 5 eka 10 1/4 1/2 na mugundu tagwo Great Oasis na nyuki riu kahinda ga kugura ni gakatengera ura na beno 0790 300 300. Nitwacokereria na ikereka ria muthia ria tabarira ya Kiririmbi muthenya wa umuthi twina mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Mheshimiwa, ni uiguite uria mukoretwo mukirwo mutire na mibango hanyu ni iriku? Tuna kinya hau ari handu hetanire ndatukanirwo hanini to na ndiganirwo ni gucokia ngatho kuria ndatinda ni ngwenda kuoya mweke gucokeria Vika in charge wa Gitugi CK Parish Reverend James Wambungu ni gutwamukira na gutuhe irio cia ngoro ni atuhe kiugo kia bata na kia goro atwira tutigetigire na tugie na hinya na njire Reverend Wambungu ni twakena muno na ni turiuka ringi ni twiwe na project hau ya 3.5 million twagaria guteithĩrĩria haria Ngai angiatũhotithia project hiyo ya Kamburu ya Rugiri haria gukinya tumenyithio ni Mheshimiwa Njathi no tugucaria rata itu tuguteithĩrĩria tondu no atwaka muno no atunyitia buriki cia ngoro na ni twakena njokeria andu agituge ngatho aria magukite gututhikiriria atumia airetu anake na ciana. Thank you very much andu agituge ni twacokia ngatho andu akiria-ini ndimwombe msamaha tutirabangite mucemanio mwaigua rigiji ni aroka mwahinga barabara ona tutatangatite ni turoka andu akiria-ini thengio ni wendo re mwanyonia na ageni akwa ni ndakena muno na ni ngubanga mucemanio njuke kiria-ini twaranirie
andu othe aya ciugo cia kanwa itingeigana kumucokeria ngatho maumira makiria ma andu 20,000 mwikirite nguo cia DCP mwakenerera ageni yakwa mwagenerera mwatuhoera mwatwendera wega ndacokia ngatho kuma ngoro-ini yakwa thiini ya mukirai ngatho ciakwa ni twakena muriega muri abata muri agoro na nie uria tugwenda kumwira nie kehekira dingi muhenu wendo ria munyonetie ni kuhakikisha Ruto ni ainuka na ni mwagia na atongoria ega mari mwendaga matangendia ruriri na makomurutira wira tondu nie kehekira dingi andu a nyumba eno itu ni kuhakikisha ni gwathurwa atongoria ega makomarutira wira atiriri Wanyambura tuna mibango mingi muno ndiraigua Ruto akiuga ndari tutire na hakiri ngoria arakorire githomo kia bure kia Mwai wa Kibaki aragithukia na miaka 3 ngarigwo no wina hakiri gatagati gaitu nake wira wa mbere Rigathi wa Gachagua aheo kura tuike president wa Kenya ni gucokia githomo kia free primary education kira twahirwo ni Mwai wa Kibaki ciana citu ithomage gutari mundu racitia mbeca. Number 2 again ni gucokia githomo kia free secondary education for day schools. Cukuru ici cia matura-ini ha cukuru wetagwo Irori, cukuru wetagwo Kiamariga we ha, cukuru icio andu magathi magathoma makainuka. Ni ndirenda guthondeka kindu gitagwo GMR, guaranteed minimum return. Twaletia na Ruto na tukarikandira ate twamuhe kura ni agatuhe GMR twakinyage tugaruruka nake aje kuhura ndamuririkania kanjira that is blackmail ni radidika muno onoko ni muhaire kura kayo tidaga ukindirikania ngimwira munene ni twaririe ati twakuhe kura GMR guaranteed minimum return tukaiguithania wale makahwa gakure what is the minimum igana rya 50 mashani ri ciganona iria ri ciganona gwenda kwira andu aitu nie ndatwika president wa Jamhuri ya Kenya ni gathondeka guaranteed minimum return mundu ukamenyo ukirima irio ciaku ri ukona ki again nyamu ino yetagwo SHA ni nyamu ya ungumania nyamu yo ngiigiro ugu muthenya wa mbere ni kumiehutia na njoki NHIF tumirunge wega uria aturaga to improve haria hari na thina andu mone guthie na mbere uria gwathiaga kindu gitagwo help twari na help ni ndathomire nayo na niyo ateithia ciana citu cia university Ruto akimeheria kirehe nyamu ingi twikaine gitagwo atia no nginya tugacokia help nigetha financing ya university education ciana citu no korwo umite mucie muthini ote guthoma again wira wa mbere the first 6 months 180 days of my presidency pending bills about 900 billion adwari othe marutite wira county government makaruta wira thirikari nene matirihitwo miaka 5 miaka 3 indo ciao no kwendio irendio that will be the first priority andu marego pending bills nigetha mahote gwika maundu mao again tuthondeke environment njega ya kuruta biashara gukorwo na one single licensing utiga kwirwo ya license ya mwaki oya ya mai oya license ya security oya license ya trade tuthondeke one single permit ya biashara one stop shop wagata license imwe riu uthiaga Wanyambura biashara ini ona ndungemenya ruthingo rwari rwa rangi uriku ni ma license mekiritwo frame uga frame hau ona ndungemenya ruthingo rwari rwa green car rwa blue tukorwo na one permit ya kuruta biashara again to kindu gitagwo housing levy ino Ruto aroya mbeca kuri andu kumatunya na kumaiya aroya mbeca cia andu akamatinia mushara akoya mugunda wa muingi agaka nyumba mugunda-ini wa muingi na mbeca cia muingi agacoka akenderia andu nyumba icio mbeca icio the akaiya wira wa mbere wa Rigathi wa Gachagua president wa Kenya ni scrap housing levy na nyumba icio tunengere counties ikomborithagie icoke yo mbeca icio icokeria andu mbeca ciao nyumba ucio tuira wa thirikari gwaka nyumba ucio no ira private sector Mwai wa Kibaki wa Nyambura gutire nyumba gwire ciakwo no ni ciakirwo ahingurire bypass agikira thitima agikira rami agikira mai agikira sewage nyumba igiuka ikiambata turenda nyumba cia Kenya ciakagwo ni private sector na mundu agethwa haria gwikinyira wenda nyumba ya room imwe gwaka wenda ya bedroom imwe gwaka wenda ka studio gwaka no ucio tuira wa thirikari again to restore the dignity of the payslip no nginya tucokerie murutu wa wira giteo giake Ruto riu woete almost 44% ya payslip gutunya andu karuta wira agagutunya riu umuthi uturaria mweri uyu ni ongerera ningi igoti ringi ria ngiri hakuhi 6 ria NSSF ningi andu maregwo mbeca ati mafoso gu save mundu ni agwika savings yake no ria kwenda no nginya to restore dignity ya payslip again
kindu gitagwo human rights no nginya tuhakikishe ndeto icirona na borithi na borithi nyingi ni njega cia kuraga ciana kunyita ciana migwate ndeto icio no nginya ikinye mwisho no nginya tumirire the rule of law ngetha andu maikare na njira yagirire wina cira uri igoti-ini na he andu maroiga no korwo wina mibango ino yothe na ni miega but magakorwo na nganja tondu mareciria no korwo uramatwaririria handu no ndugakinya thabari iyo na ni horo na andu ingi nginya makiuga to korwo urenda kuhuthira gitaru gia gatagati kuhura thuguri yo teti gitaru gia gatagati no nginya ndikibange ni Rigathi wa Gachagua tinie ni kirima nye ndigutura ta iguru no ngoro kuo kaingatari kuo na nye to nginya ngoro na giti wa Nyambura nigetha ndirie nyumba itu umuthi uyu uri ni ninyitirire nyumba ino ni ndiragiria ni no le Ruto nganegena ngacokaniriria andu gutiri giti ndira kio utongoria to nginya ukorwo na giti utongoria heanagwo ni Ngai no heanagwo ni andu umuthi uyu ndi mutongoria uri uraheo gitio muno thiini wa Kenya uri uretigirwo ni Ruto muno na thirikari na gutiri giti ndina kio nye ndirabatara giti nigetha ngorwo ati ndina utongoria andu aya ngumatongoria ndigitikana itari cira ucio gutiri kundu urithie cira ucio ni ugateo kahinda gakinya na ningaheo gitio giakwa no na ndingiaga kuheo ri ndingiaga gutongoria nyumba itu ati ndina giti umuthi uyu andu othe ni macaragia na gutiri office ndinayo mangora guko wa Munyoro guko andu maihuraga guko mayuka kunjaria utongoria ni uria we moyo-ini waku uria we ngoro-ini yaku tigite gia kuheo there is a very big difference between being powerful and being in power kuri andu in power agita mucemanio to mundu witagwo Sabrano no nginya arihe andu mamuthikiririe no nginya ekire hema ahe andu 2,000 mamuthikiririe okay amere ni fire si fire ni athie ungikorwo ndungiariria andu tamarihite ri we mutongoria wa andu you are not powerful good power area powerful ni ati nyumo thayo muthi ndariria andu 20,000 na gutiri mundu urihitwo micemanio yakwa wa Nyambura gutiri mundu uheagwo ciringi ona imwe andu maumagira guthikiriria mutongoria wao to ni mamwendete ni mamwitikitie ucio niguo utongoria no ukorwo obicine ne muno na megeka mitune no angikorwo ndungita andu 1,000 umahe uhoro utamarihite ri we mutongoria wa thacigana good kia mwisho no turanirie na kigo giaku kia muthia ungiheo mweke wa keri he undu ungicenjia makiria gwakinya ni uria witainwo na atongoria a gitaru gia gatagati aria muthenya wa umuthi nginya mucemanio-ini uria uma ni wiguire senator wa Kitui akiuga nio makuhagurire ti bururi uyu he undu ungicenjia gutiro ndingihota gucenjia tondu acio mari akunyaniria ruriri andu mehokete nda ciao uria tureka ni kuhakikisha githurano giki kiroka nyumba ino itu ni yathura atongoria ega matangikunyanira ruriri na matangendia nda ciao ni ndiari na thina ni atongoria ndari nao mendagia ruriri andu acio ndametaga ngamero ria Ruto aratwika uria aratubangira twatigana magathi makamwira ngeta Kimani wa Icungwa ngamwira mundu ni akurinda nyumba itu agathia gathita ngeta wa Matinga ngamwira mundu ni arafuta andu itu agathia akamwira ucio niguo mutino na ndarego munene muno ndi mutongoria ni ndonire ndina muno tondu ndiari na andu ni andu tu akuhangira nda ciao na kwendia ruriri ndirenda kwira ruriri na kurihoya na gitio matuteithanie nao nigetha nyumba ino itu irugame githurano giki kiroka tuthuthuria andu wega tumamurike wega tuthuria andu matari ucuke andu matangendia nyumba yao andu matangiiga nda yao mbere makwamba guciria uhoro wa muingi nie ndingithurirwo andu wega ndakwira ndinaga kurubuka andu hau ta 20 na tutindikite Ruto ndakomaga ko ndari na andu tacio 60 nyumba ino itu igiri ndogu igiri na gikeno kinene muno koruma Ngai ni ahete andu wega ta ndinao ko ndina andu 70 ta ndinao 20 gutire kindu Ruto atangitwenengerete tungi mutindikite uguo ndangirahota kuguia uria atindikagwo ni ODM no riu ri mutino ri Rigathi wa Gachagua ri githurirwo andu akwendia ruriri andu akuhangira nda ciao andu mateciragia uhoro wa atimia andu matendete ciana andu mateciragia uria uhoro wa mundu ungi wira wao no gucaria irio cia nda ati maru maranengerwo mboco monge marere ndo itu itarahya atimia magetherera mboco mathaa 7 irahya mathaa 4 macio ni mathaa 11 good riu ni giconoko kinene gitaru gia gatagati gia guthurira andu acio niki gigakugiriria gukorwo ukihangira nda yaku ko ni ndahangira nda yakwa ndigire wira Nyambura ko ndenda gore Ruto endaga ngire tulie no guajirite we Rigathi hapana piga kelele we wacha tukule bana hii serikali tumetafuta bana wacha tukule kwanza swali bana kimwira sasa tunakula na watu wetu bado kula kitu wewe wacha na watu wewe kula kwanza ko ni nda yakwa ndendaga kule ko ni nda yakwa ndahangagira ndigiti nda guku na ndege good tutirihire nie ngwenda kwira andu aitu thengio muno nyumba itu ni uria munjihokete na mahoya manyu na ndikamuguithia na ndikamuconora
nie mwanyitirira na mahoya muthikiririe nyumba ino itu ni ngumitwara kuria Ngai endaga ikinye ngwenda kumwira nigetha micemanio ino itu ndigatharikirwo niturarikie kumenya mucemanio wina andu aingi ndutharikagirwo mwaigua twatangatha micemanio itu ritangathaga na radio mukaihura kuo makiri na makiri nigetha gutikage mundu ungithukia mucemanio witu wakeri anake a nyumba itu mugitire kanitha citu atimia na ciana matikana hurwo ringi kwina anake itura mwaigua kanitha ndituroka anake itura riu mukaumira mukehariria kanitha kwehariria atia ego ikara meharirie atia njira ciothe makehariria kugitira kanitha makagitira atimia makagitira ciana uguo niguo mundu ekaga tariu ni ora twaturaga uko na mai mara gutiri mundu gia muhutirie ndi mwanake munini gutiri mundu na wa mundu wagiru ni kuhurwo mwanake na hinya koguo ngwenda kwira andu aitu atiriri kuria guothe twatangatha micemanio ko ni turoka itura rianyu anake itura riu mukehariria mukaihura kuu mukagitira atongoria anyu mukagitira mucemanio wanyu mukagitira kanitha cianyu kanitha citu itikana hurwo ringi anake aitu mena hinya twina anake mena hinya na ngucokeria anake agitugi makwibangite anake makiria ngiri kugitira kanitha ucio wao ona ko borithi tinoka gutiri mundu ungikinyira kuu tugikinya thaya kuma anake ngiri 2 akurangira mucemanio na riu hau niho tukinyite koguo ngwira kwendana Waikuru tondu mburu na mutimi yake ni maratutisha anake aitu kuma mai mahiu kuma Naivasha kuma Girigiri na Ikuru Bahati kundu gugwitwo Thubukia anake aitu mumururuke na mumuke tene mugitire atongoria anyu mugitire micemanio yanyu tondu hau niho tukinyite tondu tutingikihurwo Nairobi na tuhurwo gicani no muthi ukihoira teithio kuma kwi borithi na makuhe ndungihoya uteithio tikuhoya ndiagirwo ni kuhoya security ya Kenya ni right ithu tutingihoya Ruto atuteithie na tutingimwihoka by the way uguo eka muthi no ko ni gututirikia aratutiriki tu relax tuthie uguo tutehariirie atuhure ni mundu tumuwi muno ni tumuwi muno tutingimwihoka ona borithi igiukaga anake makoro mehariirie kugitira kanitha kugitira aciari yao kugitira ciana na kugitira micemanio na kugitira atongoria yao good Mheshimiwa Rigathi Gachagua ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa mothe nawe muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV haria hothe wamukira umemerekia uyu imwe kwa imwe TV ni njira-ini citu cio kinyaniria kwitukira nenda itiganite YouTube TikTok Facebook ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa mothe handu-ini handu rothe twanyitanira nao gukurehera umemerekia uyu mwena wa Nairobi tukinyitirwo ni Regina Wanjiku wa Mwaura no mwena uyu wa Munyoro tumana Karo wa nyina wa Besi na Karo Maina handu-ini ha timu ndito ya Kiririmbi imwe kwa imwe kuma wa Munyoro Mathira kaunti-ini ya Nyeri yana hwaini mwega njitagwo Waweru wa Nyambura.